Karibu sana mwiroreli wa tafarira ya waira tikuwega nana ni joka ya gado hede shiote ni todo wanyita ni liwaku Lidia turako otoge kuna kireli ya vlogi shina ni gora ya nagete yomono gati kirirate Nwa subscribe hamu wanago tigirate nwa hiti the notification bell Edo gai kora kwa kiro abere kwa mwikira video hede shiote tuwa kikoro otokiri me upload Joki ya gado hige shia mwanya mwono ni todo wa uke nyita ni rahamu wanani mudhenya wa umudhe Mudhenya wa umuthi kwenda twarĩrĩrie maũndũ marĩa andũ makoragwo makĩgera makĩgeria gũgĩthondeka brand ciao na mũno mũno nĩ ũira ũrĩa makoragwo makĩgana thĩinĩ wa success kana success story yao in future na andũ nĩ magĩagĩra moritũ-inĩ maingĩ mũno rĩngĩ mbara nyingĩ mũno thĩinĩ wa wĩra-inĩ no mũno mũno kĩrĩa ngwenda tũndwere na kĩo mũno nĩ horo kũnainie na ũiru ũiru nĩ kĩndũ kĩanatũma kũrehe ũmenithanio kana kĩanarehe rũmena thĩinĩ wa andũ aingĩ na andũ magagĩkorwo magĩkĩhĩtania Na ũkĩgeria kũrora mũno ũhoro wa rũgano rwa ũiru nĩ atĩ ona ũngĩrora thoma mũno maandĩko-inĩ nĩ ũkũrora mũndũ wetagwo Kaini nĩ akorirwo akĩũraga mwarĩ wa nyina ũgwĩtwo Abeli nĩ tondũ wa ũiru. Ũiru nĩ kĩndũ kĩanarehe njatũkano mũno nyingĩ mũno thĩinĩ wa wĩra-inĩ na rĩmwe ũthiĩ ũgakora atĩ nĩ ĩrehaga mbara ĩtarĩ na gĩtithio na ĩgacũngĩrĩria maũndũ mena hathara nene mũno. Hihi ũiru ũkoragwo ũkĩrehwo nĩkĩ na mũno mũno ũkĩrora Nyokoro wakire honi maudu ta competition Ligi wako na necessary competition Ulu nenda ku compete na wehi Hidra kiyo na ta agikijira agadhishi yaku Na kiri agi kane kwa bia kuhudhira chini ya maji Ligi aga kuhudhira na maudu matagire ile Nyodhiyo nogwa kora mahida mamu adone mararuta na muoyo Na wakagi ya bara itagire ile dhine wa mawera ine Na wirudu kora guona muona wera ine tu nyodhiyo kakora ginya famere ine Yani kule modu taleda uthereme Na nikio kora wana muinu waro ibuwa hini liyati menyagati ya doze makuwe dagira maodo mega. Na lili akura kwa kiugogo ni akura kwa kihutiriria muno. Ara atale mago kuhiririe muno muno na dege kora kwa kire family muno. Kana ni ara atale mago kuhiririe. Mudure shiri ni mura ataguo no rosio. Akura kwa kana chini ya maji akura kwa akiredo. Mudure ago kenerera muigeine. Kana lili ya mure in public. No wageli ya korora maodo mare marage kachini ya maji. Ara akura age dhoda kakua waku. No hihi guru aki udoge kigiyoze No ginya tuko together solution ya maudoto No ginya tutule mutulireo na madhina maige na dhina omwe Ule kwa kodhini wa mutulireo ni maudota masho dako Kikuwe tamawo iru na adoko ako kieda nila maudu mega Na dho ya mudu ikora kwereo mudu ya mwenye ya todo Na liria maudu maya marako magi kihaneka Matiri ya kikate nenya mukana iodo na anorganic No adu makora kwa magi kama maudu Mahini ya tetufati uko tuge kiga maudota maya Pere ni kutigagiri ati nwarumia dogo yaku na ngai no kaiga trust yaku na confidence hari ngai nigetha akorwo agigutongoria tuga maundu mothe ugitikiria ngai agutongorie ni makoragwo no gaciru wa njira ya iguru muno ya wehoka ngai ndagetikira ogwo magerioini mamwe na riri ukago wa magerioini ta mau no ari tumaga muraika wake kanona ye mwenye agukaga kugitira nigetha ndukae kugumirwo kanona guthukagio imwe ni maundu ta maya ni kwaga kuhe attention muno maundu maya tondu tari gutogwo ndakorwo ngikigweta thini wa mawira ini ugakora mundu ena uiru no uiru ure wakorwo na ni ti competition area itago healthy wakorwo ni unnecessary competition ya ukorwo ati no uiru tu mundu arakuiguira akona ati ndangikinya ngeji ni cia kuna undu ri angika no gugeria guthukiria na guthukagiria ringi na maundu matagireire togwo ndakigweta guguthira chini ya maji wakorwo ugikirio muno muno igenyo maundu tekite na maundu na ati wanauga na ndugite maundu maingi ta mau Undu wa mbere ni kwaga kumahe focus muno weo kamija na undu uria ringi urakorwo ugika main undu uria ukurehete hau kana undu uria urakorwo ugika maundu mundu kae kumahe attention ona hanini uguo noguo ungihota kwigita magerio ta maya twakorwo tugikigweta wa gatatu ni gutura ukihoyaga ukuhoya tondu gutiri mbara ikoragwo ĩnditũ mũno ta mbara ici ndagĩkorwo ngĩgweta cia maũndũ ta mau na o ũrĩa ũngĩhota kũmatoria no kũgĩa o toguo ngĩgwetire ũrata na ngai na igũrũ rĩa kũgĩa ũrata na ngai nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũrahoya na kũiga maũndũ mothe mahoya-inĩ tondũ mahoya nĩ ma itharaita rĩa mũndũ ũrĩa mũthingu rĩrĩa wĩ magerio-inĩ rĩrĩa wetana na njĩra ya mahoya Mwathani nĩ aiguaga na akahingia tondũ nĩ atwĩrire rĩrĩa twahoya nĩ arĩtũiguaga na twaringaringa mũrango nĩ arĩtũhingũragĩra
guka ni wathoma kaundu gakonainie na igeria riri muno riri ikore gituhanikira thini wa muturira witu ya turako tugitura hamu na ku interact na andu o muthenya o muthenya na nikyo gikwira ha no ho githima kiryo gikongikia mukira maundu ma utaro hamu na riri turako tugikiriria muira ma miturire itu maundu maria turako tugicamania na mumari tu no ri tugihota gwikinga na muno tugako tugigetha solution tondu iguru ria macio mothe solution no ri tuteithia gukorwo tukihota na magerio ta maya. Nijitako Bruce Newton Mugai ginye hida turorete gaya wa mwa kuige wega.